wega biũ atĩ nĩ ngũtũũria na ndirĩ na nganja atĩ gũtũũria nĩ ngũtũũria. Tegũ Philip Kimani nĩ mũrũ nyĩmbo iria nyendete mũno makĩria ciake. Mahinda-inĩ maya kũhana ũguo ũrona kũhana, andũ aingĩ nĩ marabatara kũheo irio cia kĩroho na irio cia kuongerera ngoro cia mwĩtĩkio. Nĩ marabatara kũheo irio cia kũmũmĩrĩria na kũmenya atĩ wambere rũgendo rũtitigĩte gũthio ona tũkiumagĩrĩrio, ona keri nĩ tũrabatara gũikara maica mega ona gũkũ thĩ ona kwaritũha. Na nĩkĩo twĩna Pastor Ngaruiya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ akũhe kiugo gĩa gũkũmĩrĩria, akũhe kĩĩrĩgĩrĩro atĩ onawe no ũgũtooria o ũguo mũini wa rwĩmbo aina. Pastor Ngaruiya ngwĩciria nĩ ũkũiga gatĩ kau ndikana no gũkaiga ũũ nĩgetha ũkũhakũhĩrĩria. Yes, get. Amen. Amen. So karibu sana Pastor Ngaruiya. Jesu itu ni mwega. Ona hĩndĩ ĩno ya Pasaka ngatia Ngai nĩ tondũ wa Kĩgoco FM na tukaigua gũtia Ngai nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno na Ngai witũ athi na mbere gũthamaka tondũ nĩ mũbango na ũtugi wa Ngai. Koguo ũndũ ũcio tugatia Ngai mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndatia Ngai nĩ tondũ ndoka kwaranĩria na mũthikĩrĩria witũ thĩinĩ wa Kĩgoco FM hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ atĩ ndirĩ hau rĩngĩ. Tondũ tukĩrora kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28 kũrutia mũhari wa 5 nginya mũhari wa 6, Biblia irauga nake Mary Magdalene magĩthiĩ gwetha Jesu thĩinĩ wa kaburi. Na rĩrĩa makinyire kaburi nĩ araika makĩmwĩra, nĩ njũĩ kĩrĩa mũretha na no mũretha, no ndarĩ hau rĩngĩ nĩ ariũkĩte. Na nĩho ndoka kwĩra mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe arũma atĩ tũtirĩ hau rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũtwarĩte gĩkĩro kĩngĩ. Nake Ngai nĩ agũtũgiria maithori, nake Ngai nĩ akũnyamarũra ngoro citũ. Ngũtĩa Ngai nĩ tondũ wa kiugo kĩu gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, tondũ Afarisayo na Sadukayo makĩoya Jesu na makiuga nĩ athira, makĩmũikia kaburi-inĩ, na arĩa mamũthikire makĩambia kwaranĩria igũrũ rĩake makiuga Jesu ndarĩ ho na ndakarũgama rĩngĩ, makiuga rĩĩtwa rĩake nĩ ririganĩire, na koguo andũ othe nĩ ndaĩ magwatanagia makiuga Jesu ũrĩa ũrekaga ciama, Jesu ũrĩa ũrahonagia andũ, Jesu ũrĩa ũrariũkagia andũ rĩu nĩ akuĩte ne kaburi-inĩ. No nĩ ngũtĩa Ngai wa kĩgongona tondũ Ngai ndarekaga tũtũre harĩa twaigirwo. Na nĩkĩo ndũmĩrĩri itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ hau rĩngĩ hau maratwetha, nĩ tondũ Jesu witũ hĩndĩ o mamũigire makiuga mothe nĩ marĩkia, makiuga mũtũrĩre wa Jesu nĩ wariganĩra, makiuga rĩĩtwa rĩake rĩtikagwetwo rĩngĩ, makiuga rĩĩtwa rĩake rĩtigatamũkwo nĩ andũ, nĩ tondũ nĩ marĩkia gũthengia rĩĩtwa rĩake. Na Biblia yugaga atĩrĩrĩ, makĩrĩkia kũmũthika-rĩ, othe nĩ makirire na makĩaranĩria atĩ ũyũ ndakagweteka rĩngĩ, atĩ ũyũ mũtũrĩre wake ndũkarũgama, atĩ ũyũ njiaro ciake itikaiguĩkana gũkũ thĩ ĩno. Ndĩrenda kwarĩria mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ kũrĩ handũ andũ magũtigĩte, kana kwĩ kũndũ COVID-19 ĩkũingĩrĩtie, kana kwĩ handũ maũndũ marĩa ũgereire magũtonyetie, ũgetanio naho, ũgatuanĩrwo naho, ũkarĩkanĩrwo naho, ona andũ magĩgwĩta maragwĩtania naho. No nĩ ngwenda warahũke ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ũmere matigagwethe harĩa maragũtigĩte, nĩ tondũ ndũrĩ mathĩna-inĩ macio rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Andũ managũtiga maithori-inĩ, andũ managũtiga kĩeha-inĩ, andũ managũtiga magwĩtania na ũrĩa ũtariĩ, andũ nĩ makũĩ na kũrĩa ũciarĩtwo, andũ nĩ makũĩ na kũrĩa maragũtigire, andũ nĩ makũĩ na rĩĩtwa rĩrĩa wĩtanagio narĩo. Andũ nĩ mamenyire Jesu nĩ abo, na koguo mamũikia kaburi-inĩ. Ona Mariamu Magdalene arĩa matũrĩte na Jesu matiathire kũmwetha kũrĩ arĩa me muoyo, mathire kũmwetha kaburi-inĩ kũrĩa andũ magũtigaga, andũ a mũciĩ wanyu arĩa mwetanĩtio nao, ona ndagĩtarĩ kana mũhunjia kana andũ itũũra rĩanyu kana andũ arĩa metanĩtio nawe, harĩa magũtigaga. Ona mangĩtua kũũrio kũrĩa ũrĩa ũhana kana kũrĩa ũrĩ, makũringithanagia na harĩa magũtigĩte. Ona mokaga gũkũrora kũndũ kũrĩa gũtarĩ kĩene, ona mokaga gũgwetha kũndũ gũtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro. No thikĩrĩria mũrũ wa baba harĩa hothe ũrĩ, na mũrũ wa ithe witũ kũrĩa guothe ngoro yaku ĩigĩtwo, mere kuma ũmũthĩ matikae gũgwetha kũrĩa maragũtigĩte. Ndũrĩ kũu rĩngĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ agũtwarĩte handũ hangĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu.
Maria Magdalene makiroka kaburi neta mutugo tondu ni moe haria matigite mwiri wa Jesu tondu ni moe mwiri wa Jesu ni ureketio naguo kuguti kundu kungi mangiamwethire o kaburi-ini no ni ngutia Ngai na nä ngå goca Ngai. Andå no maroke gå gwetha harĩa maragåtigire, andå no maroke gå gwetha ũrĩa marerirwo igũrũ rĩaku, andũ no moke gå gwetha ũrĩa marerirwo igũrũ rĩaku, tondũ gũtirĩ mũndũ ũheanaga riboti njega mũtũrĩre-inĩ waku. Makuheaga kũringana na ũrĩa makuonaga harĩa maragũtigire na ũrĩa makũĩ. Rĩngĩ nĩ mũtumia mũratiganire nake kana nĩ mũthuri ũrĩa araumire na ciugo, ũguo nĩguo andũ marakwĩra. No reke ngwĩre mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, ndũkareke gũikara hau hema-inĩ ĩyo rĩngĩ, ndugetikire guikara ruo-inĩ rũu rwĩngĩ, ndugetikire guikara maithori-inĩ macio rĩngĩ. Ati andũ mangĩtua gũgwetha no magwethire kũrĩ maithori, no magwethire kwĩ ruo. Mere hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mũtikanjethe harĩa mũranjigĩte, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ arandwara handũ hangĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magĩũka gwetha Jesu harĩa maramũigĩte. Andũ no make gũgwetha harĩa maragũtigire. No ndoka kwaria ũmũthĩ harĩa ngoma aratũigĩte tiho tũgũtũũra, no nginya tũthiĩ harĩa he haitũ, harĩa thũ iratũingĩrĩtie no nginya tume nĩgetha tũthiĩ harĩa he haitũ. Harĩa andũ aitũ maratũigĩte nĩ harĩa matũĩ, nĩ ũrĩa matũmenyaga, nĩ ũrĩa matũtaũkagwo. Reke ngwĩre hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mere mũtikanjethe harĩa mũrandigĩte ira, nĩ tondũ Ngai wakwa nĩ andutĩte. Ndirĩ harĩa mũrandigire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magĩtiga Jesu, makiuga Jesu nĩ kĩimba, makiuga ũyũ nĩ arigikanĩire. Reke ngwĩre andũ no magũtige kũringana na ũrĩa makuonaga, andũ no magũtwĩre kũringana na ũrĩa magwĩciragia, andũ ũrĩa meragwo igũrũ rĩaku. Nĩ njũĩte andũ aingĩ merĩtwo wega waku, nĩ njũĩte andũ aingĩ merĩtwo gũthiĩ na mbere gwaku. Kĩrĩa andũ monaga no harĩa maragũtigire, no matiũĩ kwĩ Ngai ũtwaranaga kĩwango kĩngĩ, matiũĩ kwĩ Ngai ũtwaranaga handũ hangĩ. Nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ na hĩndĩ ĩrĩa Daudi arethwo nĩ Ngai, aria nyina na arĩa angĩ maramwĩra nĩ tũĩ harĩa wagĩrĩire gũkorwo, nĩ tũĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrĩithia ng'ondu. No Daudi akĩmera aca, kwĩna thauti ya Ngai ĩranjĩra harĩa njagĩrĩire gũkorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, tiga kumĩra o ta koro ya ngoma ya harĩa arakũigire, ya harĩa aratigire agwĩthinĩkania, ya harĩa aratigire agũtonyia. Arĩa maciragĩra Daudi nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, makĩmwĩra ithuĩ nĩ tũĩ ndwagĩrĩire gũkorwo ita-inĩ, wagĩrĩire gũkorwo wĩ kũrĩa rũũru-inĩ na tũgondu twa baba. No Daudi akĩmera mũtikanjethe kũu, nĩ tondũ kwĩna thauti ĩndehete harĩa njagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, gũtiramakania harĩa andũ magũtigĩte, gũtiramakania ũrĩa andũ makũĩ, gũtiramakania harĩa andũ makwĩigĩte, gũtiramakania harĩa andũ itũũra rĩanyu maigire mũtũũrĩre waku, harĩa mwĩrĩ wa Jesu waigirwo. Hau nĩho Mary Magdalene marokire rũcinĩ tene. No nĩ ngũtĩĩa Ngai, Ngai nĩ atũmanĩte kũrĩ rũcinĩ. Maria Magdalene magĩkinya, Ngai akĩmera tigai gwetha ũrĩa wĩ muoyo kũrĩ arĩa akuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũrenda kwĩra andũ aitũ, tũrenda kwĩra arata, tũrenda kwĩra bũrũri, tũrenda kwĩra mĩthingi, tũrenda kwĩra ngoma, aca tũtirĩ kũu maratũtigire, nĩ tũrĩkĩtie kuma, ti tondũ wa hinya witũ, ti tondũ wa ũhoti witũ, no nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania tũkĩingĩra mweri ũyũ wena harĩa tũrarĩ na tũraingĩrire tũtariĩ atĩa. Aingĩ tũraingĩrire tũkĩingĩrwo makanitha, aingĩ tũraingĩrire kwĩ maũndũ maya na marĩa mangĩ. No thikĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Jesu nĩ ariũkĩte, ndarĩ harĩa maramũigĩte. Na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũtirĩ kũrĩa tũraigĩtwo, tũtirĩ kũrĩa tũraingĩrĩtio, gũtirĩ kũrĩa tũraingĩrĩtio nĩ mĩrimũ, gũtirĩ kũrĩa tũraingĩrĩtio nĩ thũ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
kiuga thauti ya araika kiuga mutigai gwetha uria we moyo kuri aria aku nake Daudi akiuga ne nie kira ndiaromboia ne thauti ya Ngai iria rutaga mundu kuria igetwo ni andu iria comoraga mundu kuria atindekereirio ni andu na kuria atindekereirio ni thu. Daudi akira muru wa nyina ndire ha guthikiriria uria uranjira kuria njagireire gukorwo undu umwe njoi ndire kuria mureciragia ni gukorwo. Ngai witu ni andutete na akanyingeria haria njagireire gukorwo thiini wa ritwa ria Jesu. Ukira haria uri tiga kurira ringi, tiga gwita maithori ringi, tiga kwimena ringi, tiga kwenyarara ringi, tiga kwirumithia ringi. Rogama umere ndire hau ringi ni tondu mugambo wa Ngai ni undutete haria muranyingeririe thiini wa ritwa ria Jesu. Makiingeria Daudi na makiuga we wagirire kurithia, no Daudi akiuga atiriri ni njoi kwina mugambo wa Ngai, ni njoi kwina mugambo wa muthamaki thiini wa ritwa ria Jesu. O toria mugambo waririe hindi ya araika ukira Mary Magdalena ndari ku muramwetha, ona ithue tigai gutwetha ku muratwetha. Ngai witu ni aturutete thiini wa ritwa ria Jesu. Inyuĩ mũreciragia nĩ tũgũthira, nĩ tũkũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No mũkorwo nĩ mũracirire, no makorwo nĩ matuire matua, no korwo nĩ marahĩtũkirie atĩ mũndũ ũyũ ndagaruta wĩra gũkũ, ndagacoka wĩra gũkũ, ndakahika gũkũ, ndakahikania gũkũ. No nĩ ngũtĩĩa Ngai tondũ mũgambo wa Ngai watũranagia ngwana mĩtitũ, watũranagia njangwa Kodeshi, ũciarithagia thwariga cia mĩgoma. Kĩrĩa tũrabatara no mũgambo uria ukumera waini wa umuthi, na mugambo ucio wi thiini waku ukire wire thu ciaku. Tigai kunjetha kuria murandigite, tigai kunjetha kuria muranyingiritie, tigai kunjetha kuria murandindikiriirie, tigai kunjetha kuria murerirwo ndi. Ngai witu ni andutite gikiro-ini kiu, na riu ndi kundu kuria gutugiru thiini wa ritwa ria Jesu. No mwage kuona na maitho ma mwiri, no maitho-ini ma kiroho. Ona bururi witu wa Kenya tigai kuona ta haria uraikitio, etirai muone uria Ngai agwika, tondu kwina mugambo wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Muraika akira Mariamu tigai gwetha Jesu kuria muramuigite, kuria muroi ari na kuria muratigireire ni ariganikira, ni ariukite na riu itura ria Galili. Farothi reke ngwire andu ni marigatiga matwateka na makauga ni twarigikanikira na makauga maritwa maitu gutire hindi makaumira, magatutiga na maithori, magatutiga na kieha, magatutiga na ruo, magatutiga tucakaite ngoro. No matioi matuine kwi Ngai uria tucomoraga haria tuingiritio, akarogama miturire-ini itu thiini wa ritwa ria Jesu. Kuri andu maikarite metereire tuhuke, kuri andu maikarite metereire tuthire, kuri andu maikarite ritwa ritu ririganikire, kuri andu maikarite ati njata itu ndikaumira, kuri andu maikarite moi haria maratindikire kioneki giaku gitikumira ringi. No reke ngwire kwina mugambo urario tuko umuthi, na mugambo umuthi tigai kunjetha haria murandigire, ni tondu matuini ni kuri Ngai ucomoraga andu haria mumatigaga. Matuini ni kuri Ngai urutaga mundu gitanda-ini kia moico kia ICU akamurugamia na akahanda muturire wake kuria aratetwo na akariganirwo kwi Ngai utanaga table around. No tuko umuthi ni ngutia Ngai wa kigongona tondu ni agwikira uira gatagati-ini ga thu na gatagati-ini karata thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Wait
Nduragia handu hamwe ni thama nagia na irathimo niguo luo rwaira rutingigiria ugatheka rucio maithori maira matingigiria ugakeneruka rucio aria maragutigire na maithori aria maragutigire na kieha ni matige gwetha andu moke makuonaniririe haria maragutigire ni tondu matuini ni kuri Ngai utwaraga andu handu hangi thiini wa ritwa ria Jesu andu othe monanagiria kaburi ka Jesu makiuga haria niho araingiririo haria niho arathikirwo muru na mwari wa ithe witu haria hothe uri ndaguthaitha ndukareke ngoro yaku yurwo ni hinya ni macirite na magakwaririra magakuonaniriria na magagucuthiriria meciritie ni wathira no matiui Ngai uria utungataga ni agucomorete haria maragutigire thiini wa ritwa ria Jesu magetiga Jesu na makiuga uhoro wake ni wathira ario nyina na Daudi magetiga Daudi weru-ini na makiuga mundu uyu egutura arithagia ng'ondu cia ithe he wira witanagio naguo he wira urumithanagio naguo he wira ucambithanagio naguo he maundu witanagio namo no reke ngwire utuku wa umuthi kwina shift thiini wa thi ya kiroho thiini wa ritwa ria Jesu kuma muthenya wa umuthi ndugonaniririo ringi kuma muthenya wa umuthi nduguconoka ringi thiini wa ritwa ria Jesu na nikio Mikara ugire thiini wa Mika 7 kurutia mwari wa 8 arauga tho ciakwa mutigathekerere ringi ona riria ngwite ni njui no ndirirugama ona riria ndi ndumaini Jehova no aritwika utheri wakwa na maitho maya makwa ni makamwionera mukigwa thi wa maguru makwa ndaningia mbarario thiini wa ritwa ria Jesu ukira hari uri we thibitari we mucii gwaku we handu withikirite we handu utete kirigiriro tiga gute kirigiriro thiini wa ritwa ria Jesu acio marakomenia ni thina acio maragutigire ni ruo acio maragutigire ni maithori acio maragutigire tondu gia ciana acio marakomenire tondu nduri na rucio rwao thikiriria muthenya wa umuthi thiini wa Kigoce FM ati matuini ni kuri Ngai ucomoraga mundu maririo mere tigai kunjetha aria murandigite Ngai witu ni andutite na akandungamia na akahanda na agekira rwimbo rweru thiini wa kanua gakwa Penina akionaniria hana agithi nyumba ya Ngai akiuga tarora thateria iturage thia nyumba ya Ngai na gutiri undu wonekaga no ni ngoti ya Ngai uria ucenjagia rwimbo rwa mundu Ngai agicenjia rwimbo rwa Hana na Biblia yuga atiriri magetha Hana haria maramutigite makorie mundu raira ngoro ni tondu nda yake nirikitie kuingira thiini waku thiini wa utuku wa umuthi muthikiriria wakwa haria hothe waruma thiini wa ritwa ria Jesu gutira makania haria magutonyetie gutira makania mibango iria mabangite gutira makania mathugunda maria mathugundite na ciro ria magutwiriire na maundu maria mahitukitie na miario iria maritie no thikiriria kwena mugambo okwaria tigai gwetha uyu haha tigai gucaria uyu ruo-ini ruru tigai gucaria uyu maithori-ini maya ni tondu Ngai ni amutwarite handu hangi ndarekereria grace ya gutwarwo handu hangi thiini wa ritwa ria Jesu utuku wa umuthi urorutwo gitanda kiu kia maithori urorutwo hau uria withikirite urorutwo maithori-ini mau na ruo-ini ruu thiini wa ritwa ria Jesu nake Ngai akuingiria handu hangi magiuka gugwetha reke mone Ngai waku thiini
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu magĩthiĩ gwetha Jesu mathiaga kuona mwĩrĩ no mũraika akĩmera nĩariũkĩte na rĩu e Galili thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai nĩakũruta wĩira na amere arĩwe mathiĩ magagwethe kũrĩa Ngai akũingĩrĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu kũrĩa matuaga ndũngĩkorwo kũu nĩkuo gũkorwo kũrĩa merĩgagĩrĩra ndũngĩtonya kũu nĩkuo gũtonya kũrĩa mehokaga mũtũũrĩre waku ndũngĩrũgama nĩũkũrũgama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũtukũ wa ũmũthĩ maitho marĩa mathekagĩrĩra hana marĩa mamuonanagĩrĩria ngoro iria ciamũcukana thĩinĩ nĩcio ciaugire ũyũ nĩakĩrĩtio kĩwango kĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthikĩrĩria witũ thikĩrĩria thĩinĩ wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ harĩa ngoro yaku ĩinamĩte nĩ tondũ wa bũrũri nĩ tondũ wa mathĩna nĩ tondũ wa gũte mũciĩ nĩ tondũ wa kũmenwo nĩ arĩa wendete na nĩ tondũ wa kũbutwo wĩra thikĩrĩria tondũ Ngai atũra muoyo he mũgambo gũkwarĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu atĩ ndũkũrĩra rĩngĩ na ndũgũita maithori rĩngĩ na matigagwethe harĩa maragũtigire kana harĩa maragũtindĩkĩrĩirie kana harĩa maragũtonyirie Ngai nĩakweheretie na rĩu ndũrĩ mũtangĩũko-inĩ ũcio Ngai nĩarũgamĩtie magũrũ maku mũthikĩrĩria witũ Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na arũgamie mũtũũrĩre waku mere matigagwethe harĩa maragũtonyetie Ngai nĩagũcomorete na ũkarũgama na magũrũ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu amen. Wow, kĩtoĩ Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku we ũcomoraga andũ aku ruo-inĩ na maithori na kĩeha we ũgarũraga metha ya maithori ũkamĩtua metha ya gĩkeno tũgarũrĩre metha ici na kũrĩa andũ maratũingĩriria na maũndũ maratũingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũrogarũra metha citũ cia maithori ituĩke gĩkeno ũtukũ wa ũmũthĩ nakĩo gĩkeno gĩaku Jehova kĩiganĩre thĩinĩ wa ngoro citũ nyamarũra ngoro cia mũthikĩrĩria witũ nyamarũra meciria mao honia mĩciĩ yao na mĩtũũrĩre yao nĩ tondũ wĩtagwo Ngai twaria kĩrathimo na matirĩ harĩa maraingĩrĩtio nĩ ũmatwarĩte njĩra ĩngĩ na ũgoci waku wonekane igũrũ rĩa mĩtũũrĩre yao rathima Jehova Kĩgoco FM rathima tabarĩra ĩno Jehova rathima director na memerekia othe nĩ tondũ na Kĩgoco FM Ngai nĩ ũramĩtwara kĩwango kĩngĩ na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ na thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai twahoya na twetĩkia amen. Amen. Thank you mũno makĩria Pastor Ngaruiya. Amen. Na hihi mũndũ ũngĩigua biũ nĩ ekwenda kwaranĩria nawe kũrĩ mũndũ ũkwenda kũhonoka na no ende gũgũkinyĩra atĩa tondũ rĩu gũtikĩrĩ ũhoro wĩgiĩ kanitha-inĩ mũthikĩrĩria witũ Jesu amũrathime namba yakwa ya thimũ ũngĩenda kũnginyĩra tondũ tũtirĩ kanitha-inĩ nĩ 0710 180 200 0710 180 200 na Jesu witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Thank you mũno makĩria tumenda Pastor Ngaruiya ha mĩtambo-inĩ yaku ya Kĩgoco FM.